Very fast. Sisi firingi iko hapo. Leo mkorosto. Haya, piga ngemi basi. Aingie kwa piga ngemi basi. Haya. Introducing Kaimbaga 001, Priesthood 001, Dagetare 001, The God 001, P-Master 002, Zabu Zabu Beauty 001, Kiangalia Simba 002, Joey 002, Zabu Zabu. Ene mutumia ukire gukoroiga mbu ya biu. Oya araumire ku. Tarokire na gakuma vasha. O ndare rainoka. Oh, nere moraina na Hawaii. Zabu ararigotire. Katari arari uko. Ata rege uko. Ata irone gakari kareama. Kasa barira gakimurekia. Atothie Kaimbaga 001. Zabu Zabu Beauty College 001. Wow. Na thirikari ekirete ki. All right. Asa tutatu bogithi. And now, welcome in 5, 4, 3, 2, 1. Birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Papa, dear Zebu, dear the goat, dear Tiana, dear Kiana Yasiba, Getaro. Happy birthday to you. We went to the zoo. We found a monkey. Was you 20? Modo ikaka no. No. Ni Tracy. No, tika kodhokia rwego uka you are not a monkey. Are you 10? 10 is years. Uka you are not 10. So uka no. No. Okay, no. Are you 20? No. Were you 30? None of the above. None of the above. Umuthi waturutira father Jake Nothia Njau na no oraturutire mithaira kuria kwa Senator Thang'wa. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. You have become more handsome and younger. Yes, happy birthday to me. To you too. Karibu sana. Actually, I'm becoming a young girl. No. Handsome and younger. Younger. Okay. Mundu ajia uria rathia hinyiririkite na matuku ri akenagio na ciugo ta icio. And stronger. Ione wiritwo guo ri. Na ngothi igagwitikira. But we wish you all the best. Asante. This month of March. Thank you. And many more to come. And we love you so much. Asante sana. Millions and millions. Thank you. Thank you very much. Happy birthday. Happy birthday to myself. No, Dental is better. Dental is better. And we are gonna give you a gift. Together with my fans. Munani gift leo. We are going to gift you today because you are a good gentleman and we love you. Asante. Happy birthday and karibu sana. Asante and amen and thank you very much. Yes. Na ndake no nani gukorwo haha. Neketombe twikire na Beno Stacy pin 0700 65 95 54. Wale wa kuniambia tunarusha wapi gift? Jutakangi tubarikiwe pamoja na wewe top. Gai, ta imagine. 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. Happy birthday. Gift ndio hiyo. Mambo ikakuwa mzuri. Wale wa fees Stacy atanichukulia watu 3 ama 4. Karibu sana my lord bishop. Niende mukenu Archbishop. Na nidake na muno Kenyambe horie kameme gaka. Kameme gaka nigetha gatika tutange. Gatika turituhire. Gatika guturituhira. No riu thina wakwa ri. Thimu ici ndehagirwa Dr. Apollo. Ni cia bururi wao kuria gwa itho wa Eriki.
na ndimenyerete gucihuthira tondu matuko maria ngiturite ndurite na kahutagio hari iguru gatirahutika tondu ndiendaga ati gakire mahinya he mahinya manjikurukagira keoni keoni he mahinya manjikurukagira ngakorwo ati ni ndirona uria andu marauga na maranjira so I love it on no I don't want it to bother me. Yes. Na Dr. Poro dare go kwendegeire by the way. Hari iguru. I know you are good on I joined the iPhone world. Yeah. I joined the iPhone world. Now we reduce the world. Karibu kwa iPhone. Asante. No Dr. Poro the story nawe. Nä ndä aingira ndege France nä getha agithie muciĩ kwao Oklahoma na nä anjä ra ndä må geithie må no na ndakenera å ndå å cio kå igua nä akinyä te so far halfway. Glory be to God and safe skies. Happy birthday and karibu. Asante. How are you feeling today? I have the what do you call it? Birthday jet lag. Not really. Hindi gukoragwo na we call it multiple something tondu it's a mixed month for me tondu hindi ro guikarite haha njari njetereire ageni aria uma namo nao awendo aria magatunyita ugeni kuria UK ni undu wa maundu macio maritwo mathaka ma wendo festival Mawendo festival na ni wega riu ni guikarite hau I was having my time tondu umuthi muthenya ta umuthi mweri 17 2024 March thaa ithano na ndagika 17 cia rucini icio ciarikia kuruga nicio maitu Dorcas ahurukire Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Imagine. So I was remembering time teo nyuma guku Kameme ngororaga ngona time teo ndari KU na ngahenio ndagitari Gacunji Dr. Gacunji akahenia mehna ngaruia makagurire cai and then I would come back to the hospital. Yeah, it was datiganire tana mami thaa ithano na 17 and she died thaa ithano na 19. Oh no. I was just walking downstairs when she left. So it's a day to remember her, even to have that positive memory, and even to laugh. I'm not sad. Mundu akinyaga handu ngoro yaho no gatheka. Guririkana gatumo tuli mawira njira fani turwimbo ainaga na tumaundu tukianjirangaga we na gugukuma na muno kumurora ndendaga na njiraga ndaroragwo na mundu ina maitho mahana ma ciumbani Kai ndamuraka njehererie maitho mau ndiragwo ni maitho ma ciumbani Ngomada hoye mami was a fighter. Mami ari mujesi agusina ndo agikorwa kirikitha kana mauri. She was so strong and she was so direct na ndaragira kaundu kane kunene. She would just walk direct. Na I think ni anga ithiire gicunguruma kia 60 mirongo kenda ona ni ungioka uguo nyambe gukurora uguo ri ni menyaga uria ngukugeithia we celebrate na my brother right go JJ Junior the last born there ni akunyandikire message na ikura njira ni ndera muririkana na no nyende kumwira yumie tu tutiri undu ungi iragwa ni njira thiagirwo mundu ndacoke na to ni yakinyire hau ri ni ngiuga maitu wa ngari Ndorokathi wa ngaro wa muhihu mwathini thina mbere kumuhe kihuruko gitathiraga and muthenya omwe ni tukonana tondu athire ri mwitikia na ni ndirahoya muno Ngai andeithie njikare uguo nginya rira ngatua guthie na nikio tondu we mukatholiki na ni njui we mwitikia mwega ni njui mass ni ri iriukiro mass ya Catholic ri he handu hakinyaga mundu akahoerwo na kero akahoerwo ni father na mitheo mugaga atiriri mwathani muhe kihuruko gitathiraga na utheri
wa hindi ciothe umutheragie umutheragie mocoka mukuga arohuruka uhoro ni gutuike guo na mukuga muromo-ini wa iminiro mwathani arohonokia muoyo wake tiguo na gutore ithe na ria mwana na ria roho hau ni hangenagia muno atira mundu uyu akuite ri akristiano na matuko hane mareka agitation na mareka yani ni marateterera angikorwo he no ndu ahingiririo muromo-ini wa iminiro naguo uhoro ucio akristiano makauga mwathani ahonokie muoyo wake muromo-ini ucio wa iminiro na magakiuga ringi ahuroke uhoro riu hau we ningi kahuroka karugama na hau hau hamurango muromo-ini uyu wa iminiro muthikabu ndakaninirwo muromo-ini karugamiona agikorwo ni umuroro ya meti arohonokio moko-ini mau etigwa na ni ngwini na muthenya mwega this month is good for me and you're looking very strong. Thank God. I love this. In fact, that is so wonderful. Tondu kahinda kau wene it was the worst moment. Did that run hit at you? Ni wigwa go crash. Ma Thenema cia mundu itagwo Pablo na ni njui ni uri wona Pablo na Colombia ni mari horo wa drugs muno muno na ni wonaga maki sniff cocaine na itwekaga it has the hardest crash ni crash the hangover itare yoneka that one was a crazy crash that got you but atiru niwe we haha muthenya tawo muthe very strong ugite kira gucoka mitambo-ini ngai agikuhonia uyuka wega wow bara yo yanyagitie unbelievable it started before even she died the time I held with her in my home in hospital ginya hau gikoro ginya ndahana ta ndindaga thibitari so I kind of we were walking down together then when I saw her now she's no more again you crashed completely it has taken me time but I'm so okay na we no ngwiraga maingi muno ni ngucokagirira kaingi wi mundu wa andu aingi you go over na mwina ateti na ringi ni tukionaga undu-ini umwe tu o haha na maundu ma tutethinagia ma wira no ni hakwa ni nyendaga kuga point blank and particularly and specifically that you did so good to me. Thank you. You came for me from home. Thank you. Ugoka kijita therapeutical number 1 therapeutical Tuesday number 2 gira magesha na ha magesha mano hakoragwo cai rimwe na niwe ni dirifandi wa macai ukoragwo we number 2 ni ndinywa cai ni ndirera waguo ru handa tu kinya number 2 na riu no muthi ni kuhe gathe bacai ungi na wamenya cai wa mwena wako korogwo wi wao koyo watweri one person no gioka na ngai agiguteithia no uguo ngai aguteithitie the 17th of March 2026 we are celebrating that lady who gave birth to a strong hero and a goat agitutigira mbeu njega ya mwana mwega ngai atuhete wambararitio agakinya gikiro kia bishop ndiwe kana ni kuri kingi tiga pope mwana wa Wangari nini ngwenda undu umwe tu no wage gwika maundu maingi na birthday no ni no nyende utunyitire muthuri witagwo Karungu wa Thang'wa guoko tondu he has so much stress mamu waona ke ni aramudrainire no guo wagenaga tondu araikaraga nake akuireirie gwake nyumba ati agiukira Karungu akigwa ndiraigwa guthie bunge nguruta maundu mothe na thimu ithi ni kiundu kiu gia magitigana guingira bafu uguo agatha ithano agatha cigana mamu wao ndariho no kiria kiraiguire kiramutura muno ri mukiaria na thimu ri ni ati ngai akamuteithia agatuika nginya senator kuma mumemerekia na mwarimu wa China na akinya hau mamu wao ndoi ni atuikire akigia na dimension uria mamu wanyu atamenyire ni utuikire bishop kana archbishop na ndoi you know na riu ndathire ori uhoro cio ndirona ni ura drain Karungu witu muno nitatafuta yeye please unajua huyo ni rafiki yangu na niturutete wira nake guku Kameme ni kido miaka 2 tulikuwa na mundu mmoja na nitukire urata ona maundu-ini mangi na tumuige mahoya-ini na ningumuonia kiringi ni ari baba wao ndari ni muhuruku uguo nino njirire Karungu mheshimu atiriri
aingire guku ithuĩ tũtarĩ mena ya aciari erĩ gũkũ nĩkuo gwĩtagwo animal orphanage. Yes. No nĩ animal orphanage. Na mũndũ akora nyamũ iria ciaingĩrire mbere nĩcio mũrutaga ũrĩa gĩthaka gũikaragwo gũtarĩ nyina na ithe. Niĩ ngĩanjia kũheal ndathire kĩama tũkoragwo nakĩo gĩa athuri na nĩ mawakiri almost gĩcunguruma kĩao nĩ mawakiri na ahũri a biacara. Na muthenya ũrĩa niĩ nderagwo atĩ ndekanjige atĩ mũthuri ũmwe atwĩre arĩa matarĩ na aciari atĩ matũhe ũhoro. Mheshimiwa, I mean my friend senior counsel Kibe Mungai agĩkinya na kĩama nĩ kĩarĩ kĩa Saturday na umĩte mathiko ma nyina ira. Rĩu niĩ ngĩrwo atĩrĩ we mamu wanyu nĩ mĩeri igana ngamera ũmwe ĩwe nĩ ira ũcio ũngĩ mwaka. Rĩu ithuothe tũkĩrwo twĩ animal orphanage na memba mwakĩnja kuga ũrĩa tũrĩteithagio. Rĩu niĩ ndakinya animal orphanage ngĩkora andũ aingĩ mũno me kũu. Rĩu tũkĩhũrana na maũndũ macio kahora. Rĩu nĩ nyingĩ mũno nyamũ icio. Rĩu na ithuĩ tũkũnyitĩrĩra nyamũ ĩno ng'eni ĩno yoka ĩno gwĩtwo thang'wa. Nyamũ ĩyo yoka animal orphanage tũmĩonie gũikara gwatĩa. It's a time no ũndũ ũmwe wa ma kũmũni mamu wanyu it will forever be. Sio kitu taisha. It will forever be. Ona nikita hotete kuthi mucie. I don't know how to stand on that grave. Ndore wathie kuma hiyo. No sijawai. Na withe wendo ajiria ndikathi. Ni ndakure ndukambe guthie. Ona riu ndirona ona thaa ici ndaguthima na ritho ria thari. Gacunguruma kana 99.1. Ndukambe gukira Naivasha. Ndo wajirie ndikathie. Ndaguthima nginya thaa ici. Ni ndiwe kuroraga maitho thiini. Na nduranjira ndigakurora na maitho ma kwenda to create. Ndukambe guthie ku mwaka uyu. Reke tuthie kuu na gicohi na Bishop Wanjiru. Acio na hendo ngiratũmire gicohi magithima gĩa kaburi wega makĩigĩrĩra higa and I think everything is okay. Acha tulie tu na kina karongo nakĩo kĩtũthika rũgendo kau mũciari amunago forever, especially a mother, not like a father. Mother tondũ mũciari ma mũtumia ndacenjagio. Your mother will remain your mother. Baba wanyu no atuĩke ũngĩ no ũhikwo nawe ũgĩe baba ũngĩ, but a mother remains a mother. Koguo I'm happy this month is good to me. Tondũ mweri 17 nĩrĩo ndaciarirwo, mweri 13 naguo kanitha wa priesthood wahingũrirwo mweri 23 March, the same March. Niĩ gũciarwo March, kanitha waciarirwo March. Nake mũkũrwo nake Ngai aramũhurũkia March. Na gũthikwo agĩthikwo March. Nĩ kĩrathimo. Ithe ti kĩrathimo kĩnene. Glory be to God. So mimi nashukuru tu. Happy birthday. Na mimi nashukuru kwa happy birthday. Karibu sana. Na ni birthday rĩu ni birthday tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwarehire maũndũ ma kũmakia mũgĩcoka mũkĩrehe wakiri Lindsay Dorcas wa Ngare nĩwe wokire kwanĩrĩra andũ a mĩaka igana mbere ya andũ na ndamũria ũhoro ũcio akanjĩra atĩ in the constitution na ũndũ ũcio wĩho. Rĩu gũtirĩ ndarĩ ũngĩrutaga gũkorwo na mũndũ wa mũthemba ũcio. Rĩu ningĩ no ndĩramakaga mũno mũtigakore kĩndũ kĩu rĩrĩa njũkire ndona ũndũ ndamba kũhitha ũguo ndĩcirie no matharita ũharĩrĩirie. Ningĩ ndona yangĩ maingĩra cinjui mũramwĩta gĩtũi Kichomi. Ndĩtaigua mũndũ ta ũcio ndĩtaigua rĩtwa ta rĩu ndarĩangenia mũno. Ndĩtaigua Kichomi na mamũta Buruba Baobak. Baobak. That's good. Aikĩtwo nĩ mũthũngũ. Wonderful. Nĩ athiora kũu korwo ndona nĩ mũrata wanyu na ndona nĩ akĩnyita gathemba amũhanyita na gĩthũri wega amũhagi. Ndona gathemba ũrĩa behave mwĩrĩ wake ndamenyerete hagiteo tondũ nginya he andũ agamba atĩ ndamenya hagitiga mbagwo atĩ agamba atĩ gutiga mbagwo ũguo atĩ anyite guokia ndaiguaga mbata nĩathiĩ mũndũ ũguo no kuonio atwarikia nĩ Tracy no nĩ twĩho rĩu rĩ mũndũ ta ũcio aria nake team master waria nake agwetherwo nake mũthũngũ finally woka kuonio kameme akinya mutige na ithuĩ twarĩkia show tũgũtige nake nĩ wakorwo no yo teithio wake ndari borithi cia Kenya ikoragwo kuma mũrigo na hatirĩ athuri kwao atĩ akũneo mbũri nĩ marũkia mbere na gũtũma kĩama atĩ ngoima yanyu ĩgwitũ gũtirĩ athũngũ matirĩ maũndũ mau we harũrũke stairs na mũndũ wani na mĩeri ĩrĩ ametware Ben Rose mũtware Ben Rose wani na mĩeri ĩrĩ rĩ ũthiĩ kwĩ batha akũhake maĩ ma baraka ũrekerwo ũru waku
Ini tukibange tuone gitumi gĩa gũthiĩ rũracio tũgũtwara tũgũtwara Mississippi, Missouri. Ingĩigua wega. Juga athũngũ nĩo maracagia. Nĩo maracagia. Tũngĩtwarĩra mũikari indo thubu. Mathũngũ matingĩracia. Athũngũ matingĩracia ona kĩ, no ũheirwo nĩ aciari gĩkĩheo. Arĩa mangĩracia nĩ ahĩndĩ. Mũthũngũ ndarĩ maũndũ ta mau. Mũthũngũ aikaragwo ũrĩa kwaikarwo tu. Ahĩndĩ aya Kijambe Street. Kijambe ahĩndĩ acio rĩ, acio nĩo nona o rĩu ũgatuĩka ningĩ Kijambe tũthiathiĩ wega tũrĩone. Mendagia cindano nĩ mekũndacĩria ngũri. Wana tũrĩ kwĩra tondũ ningĩ rĩ, arĩa maracirio nĩ mekĩte ũruno rũracio rũu. Aikara na mũthũngũ ũrĩhĩria aciari aitũ. Iganĩra ũguo ndũkoria maũndũ manene. Wona mũthũngũ werĩ, ũririkanaga andũ acio nĩo manyaririe bũrũri ũyũ. Nĩo marĩ koroni. Makĩhũra magũa na makĩũraga ingĩ. Arĩa ũngĩnyita ũmwe uge ithenya-inĩ rĩa mau kũrĩhĩria ũru ũrĩa mekire nĩ maithe maya. Nawe ũhiki ũmwe ciana thate. Ciana thate. Na tondũ wĩna hinya mwega gathemba mũhiki ta ũcio mũthũngũ ũngĩreherwo ta wa mĩaka 20 ũguo rĩ, icio ciana 13. Mũgĩkinya mĩaka 40 rĩ, 35 hau rĩ, na ciana icio rĩ, na ningĩ hena kũrĩhia kũrĩa kwa Colonial Ruru rĩ, agakorwo hana ngari cia thara cia Mũrang'a ciothe gũtirĩ korwo itehacĩte cethi 504 cia Mũrang'a ikorwo ihana cia Kangemana kũu ciakuire thara wa ng'ombe nginya ĩkĩhacoka ũritũ renda gũtua mwana wene cethi acio wagathaia nĩkoragwo ĩhacĩte ciothe yarĩ ya gũkua kirĩti wagathaia nĩ arĩ na kĩrabu kĩrĩa-inĩ ngari cia kũpika gũtirĩ takorwo itharĩ ngonyoku ekuaga nginya mahiga ma gwaka eni na macica na kĩndaki. Karibu sana. Rĩu niĩ na ndĩrarigwo mũthĩ tũgwĩka atĩa. Ũraigua twĩke atĩa? Tũgũthiĩ na mũndũ wa kũrĩa ũraigua. It's your day. It's my day. I'm happy. Yes. Na ndakora nĩ ũkũhũrĩte thimũ rũcinĩ. Ndakora wanjĩrĩra atĩ ũkũingĩra na mũrango. No njĩrirwo atĩ nĩ ũkũtarĩria pilot wakwa route ĩrĩa kũrora na timing ya rĩera rĩtiuma rĩega. Visibility wasn't clear. Yes. Na jamu. But we have fought it well. Yes. Na ndakena mũno. By the way rĩrĩa ihũa rĩu rĩaingĩrio nĩ ũcio mweta Kichomi nĩ ngugĩte rĩu mwathani ningĩ nĩ andirikana nĩ ihũa rĩngĩ ndawareherwo ndona ndaroka mwena ũyũ ndanjia kũria mwathani ũrona nĩ atĩa ndona agĩthiĩ ũguo raini atuĩka tikiria kaba tũkiuma na Bishop Mwangi hana angĩnjĩra hatire raini ĩyo ti theru ĩno raini ndĩna there ĩno Bishop Mwangi ndarora ihũa rĩu rĩngĩ ndona rĩhĩtũkaga themba ndona rĩoka ningĩ he mũndũ mwerũ ndarĩ na mbathi nĩ rĩake niĩ ndĩreciria ihũa rĩu Tracy oya ihũa rĩu tũrĩgane na ithuothe ũguo haha tũrĩ nĩũranĩo mũndũ tũheo mũndũ merĩ nĩrĩrutanio mũndũ ũmwe twĩkĩre ndĩrĩ mũndũ ũmwe na mũndũ mwerũ yarĩ ya Januari na twĩ mweri wa 6 one I gift you you know I love you so much na ndona karere wa heri ĩratwarana na shati na nĩ ya makrashi agathemba nĩ kĩrogaka agathemba ngĩkahũa gathemba nĩ kũmwe gatune nyambe ikare ũguo ga papo thank you nĩ ũndũ wa mũthũngũ ũcio twauga rĩ papo friendship yes twendanĩte na Kichomi nĩ ndakũhe twendanĩte na top na rĩu nĩ wega haha Sweet Master rĩ cai ũrũkaga rĩ ũmũthĩ every day nĩ wega rũciũ mũthũngũ ũcio mũthuri wa Kichomi rĩ erwo Kichomi na gathemba saini nĩ clear saini nĩ onana saini nĩ ta theru mũthũngũ ũcio nĩ agĩre Tracy ona niĩ ndona akena nyona rĩ ndona nĩ anikracaga arĩendaga special Martin Janet atĩ mũthikabu mũnene we waiguĩra atĩa kũringana na ũrĩa ũkoretwo na experience ya counseling ndarora ũguo ndarora ndĩrona hagi nĩ kuonagia the contact parameters
andå arä a mathomithagio gå twarithia ndege rä eragwo marorage nose ä kä randi rä lift nose ndä ngä randi å guo nä kå nose dive you lift the nose ä randi na magå rå ma thutha ikerere na njikarä ro ä coke ĩgwe thĩ rä u nayo nose rä nä weno å kä ona nose nose nä ainamä rä ra he må ndå må hiki ainamä rä ria ona mahåa macio tini akå rehagä nä gathemba Ndaigua agwĩtia namba yakwa mũne atä atå makä ndå mpe må thå ngå å cio mwathani aromå he gä thayå akorwo maä ma baraka å cio wa må thå ngå å cio ndora nä weta werekerwo akwä atä rä gå tirä må ndå å thå ire cai hatikanokire må ndå atwä re atä cai wa takataka chai nä chai niä ndä na gacai kanini må thikabu må nene tũraikaranĩtie na Njoki wa Mbũrũ na nĩ mũtungatĩri ũhunjagia every Sunday ĩnũĩ tũtinaigua gĩthomo Njoki of Mbũrũ Njoki wa Mbũrũ gũtirĩ ũndũ tũraiguire anga iciri nĩ hingo andũ nĩ mekĩrire ngu anga niĩ maũndũ marĩa Njoki aranjĩrire ndĩramwĩra na inyuĩ nĩ nyumugaga mũtaki chai tatarĩ platform ya cai yaga na nĩ father ũrahunjia na nĩũĩ nĩ ndĩrabuata mitha ngaikara kangotha tugacambia macenũngari tugacambia gacau hanini nĩ aranginyĩrĩire tugacambia Wanjirũ wa Chege gũtirĩ mũndũ atanacambia nginyaga Stacy kandũ akonete TRM kena mũracia kena we kena mũracia atĩ o mũndũ mũkuhĩ ũtako na nĩ mitha ĩrathiĩ na mbere ndauma haha rĩ breki cia mbere ngũhũrĩra gwake nĩgetha nyambe ndore ona wenyue cai nyambe ndore Njoki gaitũ kaĩ hihi kagĩte na thĩna na ningĩ nyue cai ũndarie nĩkĩo ũkire wĩ mũkenu na heho ĩno ũguo nĩ Njoki wa gũthondekire cai hĩndĩ yura gĩkĩaga ndiganaikaranĩra na Njoki wa Mbũrũ na tũkĩhũrwo mbica akirĩte ũguo agathinga no ĩciria aranjĩra ũrĩa tũkũhotha cai anyway ũguo Stacy gakorwo ge kahiku wĩra ũcio marutaga na Rachel Njeri ĩrĩ na Rachel na Wanjirũ wa Chege na Wanjirũ mareta tũguo na nĩ ngũmatuĩrania nao no igua nĩ ũramenya no thĩna wao wokĩire rĩrĩ harĩa niĩ nyonaga ta manjirio nĩ thĩna o rĩrĩa wa Njoki wa Mbũrũ we mwene me handũ mena Rachel na Sabina rĩ makiuga nĩ marenda gũthĩnja gwĩtwo gwĩtwo mũndũ na niĩ nĩ ngoragwo na andũ acio tondũ gwakwa nĩ gũthĩnja ngagwo ndĩmerwo ndũme mũndũ wa gũthĩnja Njoki icio kiuga nĩkĩ kũretho mũndũ nĩkĩ rehe nyamũ ĩyo akĩguthũkĩra mbũri ĩyo o hau harecho nja mbũri yagwa akĩikarĩra nda athĩnje haya thĩna akĩrigwo nĩ athĩnjagwo yo mbũri nĩ aikarĩire wakũrenga mũtongoe akorire to yarĩ ndũrũme ina guoya rĩ anjirie kũmĩenja no nĩ pala mbũri igua tetwarĩtwo pala finally mbũri yaguthũkire kĩtiga Njoki makiuga mwathani amekĩhurũko gĩtathiraga yathirio kuo ũcio akũra maũndũ mau niĩ maigua ndoĩ nĩ njũĩ ũrĩa mengie na nĩ kwareco nja ĩguo aracambania cai wagũrũkirie andũ ndarakira reke ngwĩre it's a good day for us nĩ mũthenya mwega ngĩkorwo Kichomi ũrĩa wona na nĩ ndona atĩ ona even Sunday we had a very good Sunday service twarĩ na Akorino Kenya 1 mũndũ na commander wa bara we had a dynamic service katika Priesthood Fellowship Church Kaharest. I'm telling you, it was heavy. I invite people to get to my book Facebook, follow YouTube. You'll hear what the man of God said. Oh amen. Nego hutio hanini tu muthi ati hanini ate ti hanini tutirenda gukuhe stress ona ndire uraigua atia ya ni hana mundu uronire na Naivasha ore to Sebastian Ojei ore wa Safari Rally ucio ndari theru uyo ni munyama na ungiureta gwa ngakata
something. Urahotanire. Ucio no katoi ukoragwo guku. Mena mansaimo. Na ndendaga ndeto imenyeke. No na riu boys uri cirigeragirie muno kuhurana na ndoro yo naki. And I really salute those guys. Yes, well done. I am sad. Yes. Tondu wari wendo wakwa ngatengera have followed ingetengerire 2022. Wow. No riu thaa ici ri mahenya mau ndarora na matuko maria ndina mo ndarora ri magogo tukunyania ona ke maikoro kiroto-ini otawira nda hero ni president kiroto-ini ona ayetwareko ona gudi rawo menya onda eto wa thibitari niko heo wa Nairobi moya ni ahire wira na ndio wira ni tondu kiroto-ini ri ndi ndahoria ndafutwo ndakinya au una safari rari gutengera ugu. Wow. Na juge eterere, I'm a happy man. I am celebrating the time. Yes. I'm thanking God so much. Yes. He ndo wokire kanitha-ini gwitu. Twina conference. Yes. Wario waheo ihinda ria kwaria waugire mwaka umwe wa 2024. Yes. Ati no wahoete Ngai. Mani ni ajiguaga. Ati Ngai agakuhe maundu meri mwana. Yes. Kana areke twike show. Eniguo Ngai. That is what you say on the altar. Can you imagine? Yes. Ngai yake akuhe mwana. Na ndiraririkanite uguo. And I came. Yes. Then akihekana gakegekega. Nako kanjambagia. Ruwe muhecai wakwa. Wakudwagaga. Ona ndetumiro gakiripu kange. Wena thirwa ria moko maraya. Na thirwa ria moko maraya. Ithetio itagwo gathemba imebuto eno mbebuto tigithukuyu. Mother. Itagwo Mami jeans. Surali ndefu. Surali ndefu mbuto muraihu. Lu cio ingi. Ino riu na gikuyu ri ni thirwa ria moko maraya. Nino muvuko uyu according to my dictionary. Yes. We hari dikani hari ari. Hadu uku inoka ikia kuguru ha iguru ka ukaigirira kuguru hindi na ni kumwe ari haha neha arugamita andu cio ni oru ndigirira kuguru ri matirakuone ni ndacokire ngigenerwo ni mugeni tukihe ciana 600 school fees how dear it hau haha na bata muno ni akuigirira maguru iguru hau no hena cai andu tumenda maruta mau tukihenire 1.3 million Friday iyo uronirio ha nindo nire ta handu urari arwimbo gwigite ukinyithitie kuguru handu we na ndarora ritwa riri kameme ngona maguku ni studio TAI ndiroria niki iyo TAI ndageria kurora trisi aca no ndigwetaga themba mwena uri uguo arauga go baby go sweet master can you know what ugiaga kuhimenya tumaundu tatu choma ucio maora koninya mucio ni kichomi oh my god na heo maundu mangi guthingiuga ukahora maingi kaboke uga mothe uri mwe guthingi hatiraga commercial break hatiraga ukahora nigu ndirathiete mahoya ni wega mahoya no riu hau ni muri njira hainagwo ri tondu cui no nikigigiragia ino yo tona no kiukige tukaria rwimbo rumugima na njete kuguru gwakwa atini gwa cuma I'm not a metal no wigire betha iguru ni kikigiriro hau I'm not a toolbox reure mwathani reke ngwire kaundu o kanini kage tutwara hanini tu o hanini tugite atiriri last time tuna Dr. Apollo na ndore the matuthikiririe na njambe njokire ngatho nyingi muno kuri andu aitu o ringi na ningwira gikuyu gitu tuthiu na mbere kwihoka Ngai na kwendana na talk to go criticize we criticize positively na professionally with some care together tutikaune kuguru ni undu wa gukururuka twakora mwana wakwa gikururuka kurakaria wauna kuguru wamukora kugwite muti iguru wamura acokere ngugwithie ringi umuguthi na mutwe ni waga umundu uria now like now because ndakena muno gukora geni guku matutware kahora na time ira twakena muno na twatheka for me it's good ni ndina kuririkana mami ndina ku enjoy ku celebrate kanitha wa priesthood gukinyi miaka almost 24 now na ningĩ ona ningĩ gukorwo ati na ni ndie ndikire miaka ini ingi tutugutire tukigweta mundu ndayanagirira miaka andu makamenya mathiko-ini I would love to say the presence ya mundu ri we
gukorwo ho ri okay understand the definition ya gukua ri gukua ni kuga muthoni eho no ndari ho tondu na mundu akoma thi akuite eragwo ng'ania ndari ho tuge tuhuthire muthoni we muthoni ndari ho no ni turakuona no urie tiriri akiri haha ku muragwa ndari ho akuite atia athiite ku au ni heragirwo muthoni uyu tiwe muthoni ndari ho the muthoni is the soul tiwe o ni mwiri wa muthoni na riro gakinyira ume guku thi wina mekire twarikaniire 99 nigetha na nikoro ndagithiana hau mbere mekeo korora uria guikaire na ninge kugikara na Ibrahimu riu ri mekeo ona muthikiriria witu tondu muthikiriria ndemwitaga muthoni wa kirumba tondu we haha ri riria we ohera wakoro ukomete ha we thibitari kana we moshari andu makoro makiuga ndari ho ng'ania ndari ho no ni turamuona the understanding ya depth ya kugwo ni kuga atiriri muthoni ni arathire ndari ho kiria gitigaru gitagwo mwiri ukarutwo ku ngari ya mwiri ikeke ya mwiri ta imagine because muthoni is gone that part andu ni magirwo kumemenyaga muno ati when you are there ati riria we ho we utari urehera we wagirwo gwika uria wagirwo gwika when you have the soul do with your soul the best you can do be deliverer please be deliverer kinya do deliver something do something make something and also make udomwe gayuga gatiriri mutikanetigira ne andu aria mahuraga mundu kana moraga mundu tondu marike ukuraga gutiro nduki magika no mandiko makuga ati gai akuherithagire muoyo-ini uyu no kwiteri no akuherithia nikio ni detigirite muno na nigurite maita maingi you know I'm not a cool boy ati mundu mukigu you are a bad boy because I'm a fighter ni ona kire gitumagwa ni tele Facebook na tele maundu mau tondu gutiri mundu kinu matocokanirie ni ogenu ma de ku tuigire turumane no turumane ogwe uringike wikwanyu I can make you faint you okwe uhurutagirwo gwe korio ni ki ari mone JJ nigutindika ukikoro we muroro gukira githaiga ndio githaiga bori na nitienda kumuona ona gwoku enda okondaiga ona gotokotoko aragia riu uguo urenda kuga ona ngoria gicohia njire ria gugutindika uringike he muthuri utagori muciri na muthuri ucio ni mutongu tuire nake turutaga tutaithanagia nake siasa ni kira ndamenyire nake ni gukoma nginya andu a wira na siasa ngikora sometimes in this world don't be so cool andu ni magokoranga megukukinyaga but ni undu wa kurora ngona ndihoto uri he maundu meri mangikiria numane maundu meri ngukwira tondu wa mbere amafatha ndingenda mwana akanjuria baba uga koniki ndingenda mwana akanjuria baba niwe wandikite nikio ndigaga kurora maundu macio tondu ni njui o mundu-ini wakwa na kuria nyumite ora mami ahanaga we are not cowards ithu tutiuraga ithu tutiuraga so what I avoid tondu ciana cia kwari cina kurari igire ni iroikia kurari andu agite to makijuria kikyo weugaga so solo yakwa ngamigitira he uru ni tondu maundu maria solo ina yaku ingika ni magakinyirio ciana ciaku nikio ndamura mundu ahuthire solo yake wega nigetha kirio kuga no gwikari unakorwo wiri urume pio tanie na wi murui bara pio ta Sir James na no kema maundu mothe just run away from the battlefield ondoka yo uwanja ondoka yo uwanja and you live healthy leo taru we Nigeria we nayo ni nyingi tondu nduri mukuru muno but the next 10 years you not have the courage I'll retire kurumo waku gwatumo twike depressed ukarumo wirwo maundu makiguturia muno na nikio ndigire gwakwa ndikenda mwana tuke president tondu ndikihota kuona maundu maria nyonete na muthuri uyu agikwo akirwo ayo aterewe na athena matumara ihuta mbungu imagine ni ndikenda kwa mwana wakwa rumo ni ndakinya ha negereirio kuingi ni ndikenda kwenda tumona kwa muraru enda matumara ona ndironire hende happy birthday ori na we ni mwari muke muciini na stress kujadia mwitire ndathire retreat no mwari muke kwari na ngoima no murigiuka no yari ho ntwagire time njega I know I was told mundu ndandikiro message hakuhe 9 something mundu rutaga eti wakwa ni njiraga konjira kurerwo akindumira kamwe ingio no ndu mahojete ngai wakwa they appreciated me ni utwaririe ni uhonetie ngoro citu ni utuhete direction ni utuhererie marakara na uru umwe haria umwe tu hiro ni koma akinyandikira tiriri punda wewe akibishop ocho ndagire jatherwo pio ocho ni punda wewe
Kemuria we akiurio ni ucio wewe unajua hii mzee ameona na ni wewe anatafuta. Ukitafuta hata birthday yako. Tipunda wa kibisho. Niki utakiri baba we. Ate moro gwene mirire birthday terite wewe. Mwanake ucio akiandika ringi. Akiuga I'm sorry. Ni spelling majuru. Gugaga penda wewe. Penda wewe. Ni right mama dama. Kai ginya ngiguaga ngirora ngiona kumurakaragia tu na ngera na kia kwa maharuke ko muhanga ataririe ni kikugaga mo ogetha na kia metagwo sisi kwa sisi ni orumuro ni magukuhanga ni megukuhanga makuhange na wagi wa muthio andu mundu ginya ngikirigwa mundu uyu akari uyu ti muru wa maitu ni baba wanyu wewe mwana wa Cifu ni mwana wa Cifu ni acoke mundu ajetete punda wewe bathi ndio ya beruka makumbe mwana kedari no horo ni spelling tu akominaka penda na ndekira coka nduthi iguru kana kuria rutagira wira ni ahitania riu ri in my understanding soul ya mundu ri mundu egiro kumimenyerera na nigwenda ndora matuthikiririe muthi manyita hau nigetha wa mimenyerera ri oru uria ungika ri ndukana kore ciana tondu ni tha ici korona gukinya ni gukua ri I'm not okay all almost okay tondu ni njikite maundu maingi ni ngurite ngari njeru ni ngurite nguru ni njikite nguo ndaruku ni ugite ciana ni ngite ciana ni nyendetwo ndimenetwo ndanatiganio ndanatigana tona ruwa tona thino ni tuhiuranitie nayo but my question is niki kingituma mwana utoe maya ndikite ati ni makamuthinia utoro-ini wake na mamuri nyitirira hau ha that's a powerful one what a good one